Kajim nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩtaarĩria ũrĩa wothe kũrahanĩkire kũrĩa gwa Sammy K with Ngarũiya Junior. Kajim agĩtaarĩria wega biũ in details ũrĩa wothe arakĩyoneire what really happened with Ngarũiya Junior me kũrĩa jukwa-inĩ makĩhost kana gũkorwo makĩ MC igongona rĩa Sammy K mena Muthee Kĩhĩnjũ. MC Jimmy Kajim agĩitũrũra na gũkorwo akĩanĩka maũndũ mothe marahanĩkire me kũrĩa kwa Sammy K with Ngarũiya Junior. Kajim akĩanĩka maũndũ mothe shararũkũ na thutha ũcio ona co-host wake Njoki Wambũrũ nĩ akorwo akĩĩrutĩra atĩ nĩ egũkorwo akĩ-reunite, nĩ egũkorwo akĩreha thayũ between Ngarũiya Junior, MC Jimmy Kajim na Kĩhĩnjũ. Na ĩno nĩyo response ya MC Jimmy Kajim. Tũrakĩrĩ na igongona rĩa Sammy K na twagĩkorwo na igongona rĩu tũrathiĩ na mbere wega biũ, twĩ na ithe wa Waithĩra tũrathiĩ na mbere wega biũ until when Wapinduru aragĩũkire nĩwe akĩrĩ obici igĩrĩ Wapinduru nĩ wamenya na wa mũndũ wa obici igĩrĩ rĩu ithuĩ twĩ na ithe wa Waithĩra ona obici ĩmwe tũtirĩ na agĩũka harĩ ara kweri ndĩraroraga posta kau rĩngĩ ũrorekana wewe harĩa hagĩrĩire inyuĩ rĩ nake no ũtarĩ harĩa hagĩrĩire no rĩu we hake nĩ arokĩte na araina aina aracoka araikara thĩ nĩ twĩ na ithe wa Waithĩrarĩ tũrathiĩ na mbere na igongo na igongona no nĩ aracokire araigua atĩrĩrĩ anga nĩ tata naiganĩra aroka rĩu ndĩrona rĩu rĩ woka harĩa ũtagĩrĩire rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrekire no kũmũtigĩra tũramũtigĩire agĩthiĩ na mbere wambige ndulu ũko rĩu maũndũ maya manyu na wakuru na ithe wa Waithĩrarĩ nĩ ngũmaingĩrĩra maya nĩ ngũingĩrĩra rĩu tondũ niĩ nĩ ndĩ Kofi Annan ũndũ ũcio nĩ ngũmaingĩrĩra na ndirĩ na problem no nĩ ndĩreciria na ndirĩ nĩ ngũgũra nyama nĩ ngũgũra ũrĩa nyuaga nĩ ngũgũra maĩ na iria na kĩrĩa kĩngĩ nĩ ngũgũra no nĩ tũreciria atĩrĩrĩ twĩ na ithe wa Waithĩra tokorwo rĩu nĩ kuona atano na rĩu ena maitho mana tũreciria tokorwo rĩngĩ nĩ confused ndarona rĩngĩ wega nĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere hapana niĩ ndauga atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe rĩu kĩrĩa kĩrangenia nĩ rĩrĩ rĩu gũkũ nĩ niĩ microphone ĩno nĩ ya gũkũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ ũgakũndunya microphone ĩĩ gũkũ wa gũkena rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ niĩ mwene nĩ ngwĩrutĩra niĩ mama yao to gĩthiĩ tũnyitĩte na bengũ twĩ na Waithĩra Waithĩra hatirĩ na wega wanyu nyuothe gũtirĩ mũndũ itangĩaria nake tũiguithanie nĩ ngwaria nake tũiguithanie Waithĩra nĩ ngwaria nake tũiguithanie Wapinduru no kwaria nake tũiguitha Wapinduru no tũingĩrĩre Zoom ti wa no niĩ ndĩ hau rĩ nĩkĩ kĩratũma wage kũhũthia mediator mona una nifanya nini una nifanya ndĩrĩ tũkũhe gĩtĩo ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.